Agatũkĩria tondũ nĩ wendo mũnene gũkorwo wĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ marĩa mothe werĩgĩrĩire nĩ makahinga, nĩ mekũhinga, no mahingaga wĩ muoyo, na nĩkĩo atũkĩririe na nĩ ũndũ wa ũgoci wake. Good morning. Ũkĩra wĩribaribe, ũkĩra ũkĩmenyaga atĩ maũndũ mothe me moko-inĩ make, na ũtigage gwĩtanga atĩ tondũ maũndũ matinathiĩ ũrĩa ũkwendaga. Wageria mũtigĩre, tondũ wakorwo ũkĩhoka mũno atĩ nĩ mekũhinga kũringana na wendi waku, takuwa na stress, my friend. Good morning. Njĩtagwo Wangeci Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua na nĩ ngwendete mũno makĩria. My person is back. How are you? Thank you. I'm very fine, Wangeci witũ. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Mũthenya wa ira reke tũgĩkũmice na maranjũragia wĩkũ, ndĩramera rĩ nĩ ũgũka kũmera. No mĩhang'o ya gwaka bũrũri hapa na pale na gũkinyĩra maũndũ haha na harĩa. Nĩguo. Well, good to see you, looking beautiful as always. You too, thank you. Thank you. Yes. Ũkĩrĩ mwega harĩa hothe ũratwamũkĩra, mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Athuri thai, thai kerĩ, thai gatatũ. Njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Rũcinĩ rwega, ndĩ mũndũ mũrathime na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ irathimo cia Ngai onawe nĩ igũkinyĩrĩte, ona ningĩ no athiĩte na mbere na gũkũgitĩra. Ndũkĩreke tũikaranie kuma rĩu nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4, tũkĩrora marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na ũririkanage nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku ona favor ĩyo ya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩ ngwendete, ngĩkwĩra karibu. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ndakĩona Njogu ngakĩmenya maũndũ marĩa maingĩ mekĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti, ũkũmenya ũrĩa matariĩ tondũ Njogu amamenyaga makiuma riko, koguo ngakĩmenya ithe ngathĩti Njogu mũtiĩharĩirie gũkorwo mũgĩtũterethia. Ciothe twĩ nacio haha, ndeto nĩ tũgũkorwo tũgĩcineana. Ũmũthĩ mũgũkorwo na ũ? Ah, twĩna Ngũnjiri wa Kariũki. Nĩwe tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio mothe. All right. Mbere ndaya nyambe ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ mamwe ma marĩa megũkorwo makĩmũrĩkwo na mamwe marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Endia a indo ngũrani cia mĩtumba thoko-inĩ ya Gĩkomba mararokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora imwe cia ibanda ciao imomoretwo. Andũ acio arĩa maragĩkorirwo na matũkũya nĩ maraiguire ũru makĩrĩkana atĩ harĩa indo ciao kana mathoko mao maramomorirwo nĩho hegũkorwo hakĩgerera bara. Twambĩrĩrie na andũ a Gĩkomba na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maikarĩte atĩa. Wonjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba nĩ ũthararire kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa onjoria nguo cia mĩtumba na njerũ ũndũ ũmwe na mbagi cia mĩtumba kũgomera wĩra wao thutha wa amwe ao gũkora mamomoreirwo ibanda ciao kũhe mweke waki wa barabara. Rĩu ithuĩ hwaĩ twĩ toro tũgĩikaraga o haha nĩguo tũraiguire kĩnyamũ kĩaingĩra kũ gũkũ na ndũriuma tondũ kwĩna curfew, tondũ maragĩũka o ithaa rĩa ũtukũ. Karagita gokire gũkũ ũtukũ, goka kamomora kamomora ibanda na haha rũgongo, na gũkũ rĩ, gũkũ nĩ kũrĩa tũkire tũkire twamarigĩrĩria mekwendete kũmomora nginya kũndũ kũrĩkũ gũkũ tũgũthiĩ kũ. Kũringana na onjoria ya matirarega gwakwo gwa barabara, muoyo nĩ ũthii wa na mbere ũronekana thoko-inĩ ĩyo, no kĩrĩa kĩramatura ngoro makĩria nĩ kwaga kũheo notithi ya kwĩrwo mathame, na oho matinaheo mwerekera wa kũrĩa marĩendagĩria. Tũtirabinga bara nĩ yakwa, it is good na nĩ tũra appreciate, no kũheo notithi ũkerwo haha nĩ harakwo barabara kuma mweri mũna mũtiganenderie haha, tũtirarega ũguo ithuĩ, no ũkorwo hihi no ũkerwo wehere rĩ, ti wega ona hanini. Angĩkorwo ithuĩ nĩ tũrendwo kĩrĩa tũthame bara rĩ, moke matuonie harĩa tũgũthiĩ. Tondũ nĩ twambũra mĩrigo tũthiĩ rĩ, ĩno nĩ January, tũranĩrĩirwo tũrerwo aciari nĩ tũgũkua mĩrigo mĩritũ, nĩ tondũ no nginya tũgũre indo cia gũthimaga temperature thukuru, nĩguo tũkagũra tũgũre nakĩ. Nĩ mathiĩte na mbere na kuga makoretwo makĩona mũnini wa cibũ agĩũka gũthima barabara, no kĩrĩa kĩramarigithia matirĩ marona mũtongoria ona ũmwe ũkĩte kũmera kũrĩ na barabara ĩrakwo. Ta rĩu kũrahaire harĩa rũgongo gũtirĩ fire ndĩokire gũthima mwaki, na twĩragwo gũkũ Gĩkomba barabara atĩ nĩyo ĩtũmaga gũkũ gũkahĩa, na gũkũ kũhĩaga oro ũtukũ rĩrĩa twĩ toro, o ũtukũ rĩrĩa twĩ toro. Tũroria atĩrĩrĩ, andũ aya mokaga gũcina gũkũ rĩ, nĩma? Na tunauliza wale watu wametusimamia hapa kwa hii soko, kwa nini watuambii tuko na chairman na tuko na chair lady? Kwa nini wakuji kutuambia soko ina na watu hupatiwanga notice hata ya 3 months? Kĩrĩa kĩmakũrĩire maitho nĩ thĩna na mĩtangĩko makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19, gũkũ makiuga onjoria aingĩ marĩ na mathirĩ na rĩu wona maingatwo megũkorwo na thĩna igũrũ wa thĩna. Tondũ gũkũ kwĩna andũ mena rũni, kwĩna andũ makuĩte rũni rũingĩ mũno, Na thoko ĩno ĩteithagia andũ aingĩ mũno, ĩteithagia mũndũ wa gũkua, mũhũri wa biacara, mũndũ ũngĩ umire na kũu agoka akagũra indo gũkũ na agathiĩ kwendia. So thoko ĩno ĩngĩthira nĩyo ĩrehe thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kũringana nao nĩ matete mwĩhoko wa gũthamĩrio nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrakwo mwena ũcio, amu rĩu nĩ kũhamũrithio marahamũrithio na matiũĩ mekũrora nakũ. Kwĩna buildings irakwo gũkũ, nĩ twerĩtwo nĩ thirikari rĩa building icio cigakwo rĩ, nĩkuo tũkaingĩrio. No rĩu rĩ, building yarora kũrĩka nĩ tweherio, tũkũrora kũ? Ciana cigũthoma nakĩ? Tũrĩ marĩrĩaga kĩ? Mathĩna ma onjoria Gĩkomba matigũthiraga matĩra, kuona ũmũthĩ marokire gũkora ibanda ciao cirĩ momore, no kĩũria kĩnene kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ kĩĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo mathĩna mao mamatũngaga o ũtukũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Thank you Waithĩra wa Kĩraha, wa Kĩhara. Naho nao manathi 22 kuma thibitarĩ wa Mbagathi nĩmekĩrĩtwo gũkorwo na mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na homa ya coronavirus, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte hahũ aruna na andũ ao a nyũmba. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩka ũthuthuria nĩgetha kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria gũkorwo makĩgwatio mũrimũ ũcio wa COVID-19, ona gũkorwo nĩ gũkoretwo na mateta mate matikoragwo na nguo iria ciagĩrĩire gũkorwo hihi makĩgitĩra mũrimũ ũcio. Mũirũrĩ wa Kang'ara na riboti ĩyo ya kĩeha. Thibitarĩ wa Pumwani nĩ ũmwe wa iria irĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ, ngumo yayo ĩgĩkĩrĩrwo makĩria nĩ motungata maguo atumia makĩheo ciana, no rĩu kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩtuĩte thibitarĩ ũyũ gĩtumĩro kĩaguo. What we are worried about is the management that doesn't care about the welfare of nurses. They only care about us working. Ũũ nĩ thutha wa manathi 22 thibitarĩ-inĩ ũyũ gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na homa ya coronavirus, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte hahwaru nao andũ a bamĩrĩ ciao o ũndũ ũmwe na arwaru arĩa maratangĩkagĩra. The management in most cases they're quiet. Yes, we have told them, we have talked to them, but they seem to be adamant about this. They seem, yeah, they send a text to people, you are negative, you are positive. I mean, how worrying is it to send a message to someone that you are positive? We don't know where the infection is coming from. Our staff are just left neglected, being sent a text message instead of being condoled and seen. Ũhotekeku wa namba ĩno kwambatĩra wĩ igũrũ, amu kũrĩ ona andũ matarĩ maramũkĩra maumĩrĩra mao, ona thengia wa gũkorwo nĩ mathimĩtwo mũrimũ ũyũ kiumia kĩhĩtũku. You are supposed to take care of the staff. If you don't take care of us, how can we fight for others people? How can we be taking care of delivering mothers when our staff alone are not being taken care of? So far, the patients that have managed and nursed are 3 that have nursed and taken, referred and evacuated and been taken care of. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ o gĩtanda thibitarĩ-inĩ ũyũ kĩrakua makĩria ma mũrwaru ũmwe, ũndũ ũrĩa ũrongerera thibindi ya gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gatagatĩ-inĩ ka aruti wĩra hamwe na arwaru. No, the ward is full to capacity, that we don't lie. And when a model fails, the modelician should ask, were there other options of models that were available to manage the hospital? Kĩriga gĩkĩyumĩria thutha wa arigitani kuga matirĩ na indo cia kwĩgita mũrimũ ũyũ, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akiuga ũthuthuria mbaranginyo nĩ ũgũtabanio, ũndũ ũrĩa wigĩte thibitarĩ ũyũ kĩgeri-inĩ gĩa kũhingwo. If we are not protected, those who are coming to seek services from us, number one, they are at risk. Number two, they will not get the services they have come to seek for. That is the first time I have ever heard of anybody saying that there is a hospital in Nairobi that doesn't have PPEs. We have got more than enough. Oho mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo harĩ wandĩkani na gũbutwo kwa manathi nĩ ĩkĩrĩirwo nganja, rĩu arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ magĩtigwo na gĩbarũa kĩritũ gĩa gũtarĩria ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ ũrakorirwo ũhingĩte mawĩra maingĩ, ũndũ ũrĩa ũthundũrĩte kana ũgatũma mbeũ njĩthĩ na andũ aingĩ makorwo magĩciria ũhoro wa taranda ciao. Kũrĩa mwena wa Juja tũracemania na Mesha Kotieno ũrĩa ũthundũrĩte itanda cia mwanya iria ingĩkorwo ikĩhũthĩka wadi-inĩ cia arwaru na arĩa makoragwo hihi magĩthiĩ gũkorwo magĩkoma nĩgetha marigitwo. Nũngari wa Kamau ena ũhoro ũyũ makĩria. Ũũgĩ na ũthundũri wa mwanya wa Meshack Omondi nĩguo tũgucĩrĩirie na gũtũma tuohe thabarĩ nginyagia mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa arutagĩra wĩra. Tũkĩingĩra harĩa arutagĩra wĩra tũrakora ethaĩte na indo iria ciothe ihũthĩkaga gũthondeka itanda cia mwanya iria ingĩhũthĩka nĩ arwaru a mĩrimũ ĩtiganĩte na mũno makĩria a COVID-19 wodi-inĩ cia ICU. Workshop yangu nilikuja kufungua 2015 lakini nilikuwa nachoma mageti. Sasa ndio nianze niingie kwa kitanda ndio imekuwa 2018. Nikipata order ya hospitali na wakanielezea, naona kama unaweza fanya hii kazi, nichomee hii bed. Ũthondeki wa itanda ici ũrĩ na ũtiganu mũnene na gũthondeka itanda iria ihũthĩragwo mĩciĩ kuona wa mbere no mũhaka ĩharĩrie nginyagia kĩmeciria na gũcitura ti ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ. Sijaenda shule yote, nimekuwa tu nikienda hapa hapa hapa, lakini ile kitu niko nayo sana kuplan, yani kudesign ndio mara mingi imekuwa kwa akili yangu sana, vitu mingi nimedesign. Ũgĩ wake wa mwanya nĩ ũgucagĩrĩria agũri na njĩra nene na o gĩtanda kĩgũragwo ciringi 25,000. Biashara imekuwa sawa sababu watu wengi wamenitafuta, mpaka wale watu sikuwa najua wanaweza kuwa na simu na yangu ama wanaweza nitafuta. Kama unafanya vitu mzuri utakuwa unatafutwa tu na kila mtu. Sababu mimi, hebu fikiria hapa tuko Juja na watu wanatoka Nyeri, Murang'a na Meru wanakuja hapa. Towe tu ũgunĩkaga na wĩra ũyũ nĩ amu nĩahotete kwandĩka andũ angĩ atano arĩa mamũteithagĩrĩria wĩra-inĩ wake. Omondi atigĩire thukuru kĩrathi kĩa mũgwanja na agatũtarĩria to mũhaka mbeũ njĩthĩ meterere mandĩkwo mawĩra wabici-inĩ ĩndĩ no mahũthĩre taranda iria marĩ nacio kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre na gũteithia arĩa angĩ. Kitu iko kwa maisha ni bidii na usiangalie mwenzako akusaidie. Na kuona mbeũ njĩthĩ ingĩ nĩ matete mawĩra mao kuma rĩrĩa COVID-19 yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, Omondi nĩ aratũtarĩria kwaga kwĩnyerera, kwaga gũkomera matũ na kĩyo kĩingĩ nĩ mamwe ma marĩa mbeũ njĩthĩ mabatiĩ kũhĩmbĩria na njĩra nene mũtũrĩre-inĩ. Tutafute ile kitu tunaweza fanya. Kama mimi nimetafuta, nimeanza mambo kidogo kidogo, lazima utembee huku kwa makampuni huku na huku, bora umepata ile kitu unaweza fika nayo kwa nyumba, na ufikirie mimi kama mimi naweza jiajiri, na nikijiajiri kama mimi ni hii kidogo napata naweza ajiri vijana wengine. Kwa ihinda rĩrĩ oro kaunti ĩrendekana itanda 300 iria ingĩhũthĩka gũtangĩkĩra arwaru a COVID-19 naho no gũkoretwo na ũnyihu wa itanda cia ICU. Omondi akĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra biacara yake na njĩra ya kũmũhe wĩra wa gũthondeka itanda ici kuona arĩ na ũhoti. Nĩ ũndũ wa gĩkeno mũno kuona mwanake ta ũcio erutĩire gĩtanda kĩmwe gũkorwo akĩendia ciringi 25,000 nĩ kuona ona mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmwandĩka, na nĩ kĩonereria kĩa mbeũ njĩthĩ na mũndũ wothe ũreciria hihi nĩ athomete nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩheo wĩra wa kwandĩkwo, akoragwo akĩrora ũndũ ũrĩa ningĩ tũrakĩonire thĩinĩ wa arutwo arĩa maratongoretie thĩinĩ wa KCSE makĩrega gũthiĩ nginya gwĩka ma degree, marathiĩ gwĩka kothi cia moko. Nĩ wega ithuothe tũkorwo tũgĩetha kaũndũ tũngĩ na nigetha kwiyethera ũboco waku. Good morning, nĩ ikĩreka rĩngĩ rĩa gũthiĩ kũrĩa kũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, na nigetha makorwo magĩtwĩra maũndũ marĩa mekĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti citũ. No mbere ndaya tuone ũrathi wa rĩera nigetha tũmenye ũgũtinda atĩa icigo ngũrani. Nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rĩkĩratha tabarĩra ĩrĩa ĩgũkagĩra kũgerera Kameme TV. No ũkũigua ndarama icio ikoragwo igĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ ndũmĩrĩri cia COVID-19 nĩ igũkorwo igĩgũkinyĩra bũrũri ũyũ tũgĩthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na coronavirus. Na ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩte nĩ atĩ kahinda-inĩ gaka nĩ ĩratherema na njĩra nene makĩria, na kuma rĩrĩa kisa kana kesi ya mbere yakorirwo ĩkĩgwetwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya mũthenya wa ira kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩguo andũ aingĩ makĩria marakuire rĩrĩa bũrũri ũyũ tũrorĩirwo nĩ andũ 12. Ũũ nĩ ndeto ĩramakia andũ aingĩ makĩria na kuonania atĩ namba nacio ithiĩte na mbere na kuongerereka na njĩra nene makĩria. Reke tũrore riboti ĩno tũraheirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũa na COVID-19. Tũramenyithio atĩ harĩ samples kana andũ 1205 arĩa marathimirwo gwa kahinda ka mathaa 24 gũgĩkinyĩria mũthenya wa ira. Rĩu andũ 189 nĩo maronekanire mena coronavirus, na rĩu samples iria ikoretwo kana andũ arĩa mathimĩtwo thĩinĩ wa bũrũri no andũ ngiri magana merĩ ma ikũmi na ithathatũ magana merĩ ma mĩrongo ĩna na ĩrĩ, acio nĩo marĩkĩtie gũthimwo. Na rĩu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya andũ arĩa mena coronavirus nĩ andũ 10,294. Andũ arĩa rĩu marahonire gũgĩkinyĩria mũthenya wa ira nĩ andũ 65, na andũ 2946 rĩu nĩ marahonire na mararekererio kuma mathibitarĩ-inĩ, no kũrakua andũ 12. Na rĩu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũkuĩte andũ 197. Ũguo nĩguo ndeto ikarĩte. I mean, tũgĩthiĩ na mbere na kũrora rĩu andũ arĩa marĩkĩtie gũthimwo ĩno nĩ ndakorwo ndagũtarĩria nĩ andũ 216242, na rĩu andũ 189 nĩo maronekanire mena coronavirus ĩno. Ngwĩciria nĩyo yuma ya mbere. Tũthiĩ na mbere harĩ cases icio 106, andũ 106 mararĩ arũme na 83 mararĩ atumia. Ũrĩa mũnini mũno ararĩ na mĩaka 5 na ũrĩa mũkũrũ makĩria ararĩ na mĩaka 71. Na rĩu cases ici nĩ cia kuma Nairobi. Nairobi County ĩrarĩ na andũ 147, Kiambu andũ 20, Machakos andũ 11, Kajiado andũ 5, Mombasa andũ 2, Uasin Gishu, Kisumu, Laikipia na Kericho o mũndũ ũmwe ũmwe o kaunti icio ndagweta. Nairobi ĩrĩa ĩrarĩ na cases 147, Dagoretti North kũrarĩ andũ 77, Embakasi East andũ 10, Makandara andũ 10, Embakasi South andũ 9, Kibra andũ 9, Embakasi West andũ 6, Lang'ata andũ 4, Kamukunji andũ 2, Kasarani andũ 2, Dagoretti South mũndũ ũmwe na Embakasi Central mũndũ ũmwe na Embakasi North kũrarĩ ona mũndũ ũmwe. Ũguo nĩguo kũrahanaga thĩinĩ wa county. Cases cia Kajiado inya iraumĩte Kajiado North, inya iraumĩte Kajiado North na Kajiado East kũraumĩte mũndũ ũmwe. Ona ningĩ kũrĩa mwena wa Mombasa cases ciao 2 iraumĩte Kisauni na kũrĩa mwena wa Nyali. Kiambu cases iraumĩte Kiambu town kũrĩa kũrarĩ na andũ 6, Kikuyu kũrarĩ na andũ 2, Kabete andũ 2, Kiambaa andũ 2, Ruiru andũ 2, Thika andũ 2, Gatundu South, Gĩthũngũri, Juja na Limuru mararĩ na mũndũ ũmwe ũmwe. Ũguo nĩguo kũrahanaga. Machakos cases ciao 11 iraumĩte Athi River kũrĩa kũrarĩ na case 7, na ningĩ Masinga nakuo kũrarĩ na case 3, I mean Machakos case 3 na Masinga case 1. Andũ 65 nĩ maraumire thibitarĩ itiganĩte, na rĩu andũ arĩa maumĩte thibitarĩ kana kũhona coronavirus nĩ andũ 2946. Acio nĩo marĩkĩtie kũhona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcokeria ngatho aruti a wĩra a sector ya ũgima wa mwĩrĩ arĩa mathiĩte na mbere na kwĩrutĩra na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ mararigitwo na makahona coronavirus. No nĩ ndeto ya kĩeha atĩ andũ 12 Rĩu nĩ marakuire mũthenya wa ira. Andũ aya nĩ akuma othe maumĩte kaũntĩ ya Nairobi na nĩ kuma thibitarĩ kenda itiganĩte na atatũ marakuĩrĩire mĩciĩ. Ĩno nĩyo namba nene ya andũ arĩa makuĩte kuma rĩrĩa coronavirus yokire gũkũ bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa ndeto ĩno ya kũng'ethanĩra na COVID-19. Na rĩu reke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Kariũki kana Kariũki wa Ngũnjiri. Ĩĩ, Mr. Njogu kũhana atĩa kĩroko? Gũtirĩ na ũru. Nĩ Kariũki wa Ngũnjiri. Wa Ngũnjiri. Aha. Ah, nĩ ndagĩkena mũno gũcoka gũkũ gwa Kameme TV kĩroko kĩa ũmũthĩ. Right. Ngĩkĩgeithie mwĩroreri na mũthikĩrĩria wothe harĩa arĩ eh, kuma kũrĩa gwitũ mwena wa Murang'a constituency ya Maragwa kũndũ gũgwĩtwo Itaga harĩa ũguo mwena wa Karinga athikĩrĩria na eroreria kuma Central Province Nairobi Mombatha na kũrĩa guothe maratwĩrorera ndĩkĩmere magĩthondeke njũng'wa maikare thĩ tũ discuss maũndũ ma bũrũri. Thengiũ mũno mũno mũno. Na ngwambĩrĩria na karibu sana, nĩ ngenaga rĩrĩa ũgũka tũgathoma ona tũkaririkania nginya maũndũ ma history. Ũndirikanagia maũndũ ma history na nĩ ngenaga rĩrĩa Kariũki tũkũnyitanĩra hamwe nawe. No mbere ĩrĩa tũkũrora nĩ ndeto ĩgiĩ coronavirus ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtindĩka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na rĩu kũronekana ta tũrakinya harĩa gatũro ka ũhoro kana makinya ma gũkinya gatũro ka ũhoro no maronekana. Ngathĩti ya People Daily ĩgĩkĩra ũhoro ũyũ ũritũ ĩroiga disaster alert as 12 die of corona, atĩ rĩu nĩ wagagu mũnene makĩria thutha wa kĩng'ũki gĩkĩ kũraga andũ 12. Ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio tũratathi twa na thĩiniĩ, karatathi ga gatandatũ nginya karatathi ka mũgwanja. Na reke ngwete karatathi gaka ga gatandatũ karoiga thirikari, I mean bũrũri ũyũ rĩu nĩ ũrathiĩ na mbere na kũng'ethera wagagu wa ũgima wa mwĩrĩ thutha wa andũ 12 gũkua kwa mathaa 24 thutha wa gũkorwo atĩ ĩno nĩyo namba ĩrĩa nene mũno gũkorwo andũ magĩkua kuma rĩrĩa corona yaingĩrire bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Mheshimiwa Mutahi Kagwe araugire atĩ coronavirus nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtherema na njĩra nene makĩria, ĩgatherema na marakara manene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ araugire andũ aya othe marakuire gũkũ mũciĩ wa Nairobi na atatũ marakuĩrĩire thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ Kagwe nĩ araugire ningĩ nurses 22 thĩinĩ wa Pumwani Maternity Hospital rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo mena coronavirus. Mũndũ ũgwĩtwo Kariũki, ndeto ĩno nĩ na noyo ĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩtambũrũkĩtie bĩnji nyingĩ makĩria, karatathi ga gatano, ga gatandatũ, mũgwanja, ga kanana na ga kenda, ĩgĩtarĩria o ũhoro wĩgiĩ coronavirus na gwĩkĩra nginya mbica ya andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa coronavirus, bũrũri ũyũ ũgĩkua andũ 197. Ndeto ĩno yothe Kariũki, nĩ ũrona ta gũgũkorwo kwĩna wagagu mũnene especially sector-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ? Ngwĩciria Njogu rĩrĩa njĩrĩga haha twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thirikari ya Kenya na ũrĩa thirikari kuma mabũrũri maigana ũna makoretwo makĩrora ndeto ĩno ya coronavirus, na tũkiuga atĩ harĩ kĩndũ twetire na gĩthũngũ mitigation measures, tũkiuga tũtingĩhota kũhũrana na coronavirus kwa ihinda rĩrĩ tondũ tũtirĩ na ũhoti wa gĩ science, tũtirĩ na ũhoti wa gũkorwo atĩ nĩ tuonete vaccine, koguo maũndũ marĩa maingĩ tũgũkorwo ta aikari a thĩ ĩno twaheirwo nĩ Ngai tũgĩka nĩ kwĩmenyerera na gũtũmĩra maũndũ for example ta marĩa mahetwo megiĩ ũhoro wĩgiĩ social distance, ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra mask, ũhoro wĩgiĩ gũ sanitize moko na maũndũ macio mangĩ mothe marĩa mahetwo maheanĩtwo nĩ protocols, protocol iria iheanĩtwo nĩ WHO. Tũkiuga atĩrĩrĩ, kũringana na projections cia World Health Organization, nĩ kũroneka atĩ harĩ for example quarterly harĩ mwaka, ũguo nĩ kuga harĩ mĩaka ĩtatũ ya mwaka, harĩ mĩeri ĩtatũ ya o mwaka, Nĩ kũrĩkoragwo na different phases na gũkorwo atĩ andũ arĩa matestirwo mbere, for example makĩkorwo nĩ moneka mena coronavirus na magĩthondekwo na magĩtuĩka a kũhona, nĩ megũkorwo nĩ magwatĩtie andũ angĩ nao arĩa mekuoerera kuota ĩyo ĩngĩ, megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthiĩ through process ĩyo ya kũhona, na ho hau arĩa nao marĩ thĩinĩ wa treatment nao makorwo harĩ kuota ĩyo ĩngĩ nĩ megũkorwo magĩkorwo atĩ nĩ mahutanĩtie na andũ angĩ. Koguo kwa ihinda rĩrĩ thĩ yothe handũ mũingĩ wa Ngai warũma, maũndũ marĩa ma bata mũno gwa thaa ici, tondũ science ndĩrĩ ĩrakorwo ĩgĩtũhengere solution, no mũhaka tũkorwo tũgĩtũmĩra mitigation measures cia gũkorwo atĩ nĩ tũrabuata protocol iria iheanĩtwo. Na for example, tondũ WH organization director Tedros Adhanom nĩ atwĩrĩte atĩ mũrimũ ũyũ wahota gũkorwo tũgũkorwo atĩ nĩ tũgũtũra naguo ta ũrĩa tũtũire na mĩrimũ ĩngĩ ta malaria, ta ũrĩa tũtũire na mĩrimũ ĩngĩ chronic diseases, ta ũrĩa homa ĩtũire. Koguo going into the future no mũhaka andũ othe, especially arĩa tũrakorwo tũkĩrwo metagwo senior citizen, arĩa mathiĩte na mĩaka, na andũ arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa prevailing conditions thĩinĩ wa mwĩrĩ, acio nĩo tũbataire mũno mũno gũkorwo tũgĩ protect. Na hĩndĩ ciothe we mũndũ mũnini, na nĩ ũkuona nginya ngathĩti ya ũmũthĩ nĩ yarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ andũ anini, especially gũkorwo kwahota gũkorwo amwe ao mena mũrimũ ũyũ na matiramenya, na gũkorwo atĩ matirĩ asymptomatic nĩ ũkuga atĩ mena possibility atĩ no makorwo magĩtwara virus ĩyo kũrĩ mũndũ rĩngĩ wĩna ũhinyĩrĩrĩku wa immunity. Koguo andũ nĩ makorwo me very careful, na twĩhoke na tũnyitĩrĩre o harĩa twerirwo kuma mũthenya wa mbere nĩ Minister wa Health Mutahi Kagwe, tũkorwo twĩ very careful, tondũ tũtiũĩ hihi mũrimũ ũyũ ũkĩte na forces irĩkũ. Twĩmenyerere tũtigakorwo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ generation ĩrĩa tũgathomagwo harĩ mabuku ma history mĩaka ĩgoka atĩ mũrimũ wokire ũgĩũka ũkĩeheria andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Koguo twĩmenyerere na tũtigathiĩ tũtigetĩkĩre gũthiĩ harĩ mabuku ta mũrimũ ũrĩa Njogu wĩtagwo typhus fever, ũrĩa wahutĩtie nĩ mũrimũ ũrĩa gwatuĩkaga nĩ mũrimũ wa kĩrĩa wa mbĩa, ũrĩa wahutĩtie mabũrũri maingĩ mũno thĩinĩ wa century ya 17. Plague, eh? Yes. Na mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa Ngũnjiri nĩ atĩ Akenya nĩ maretigĩra mũno coronavirus, no makĩtigagĩra mũtũrĩre wao wa kawaida no ũrathiĩ na mbere. Ta rĩu nĩ rũgano rũtambũrũkĩtio karatathi ka 7 atĩ ndagĩtarĩ ũmwe wa kũrĩa Coast General Teaching and Referral Hospital aratũmire gũkorwo kwĩna ihenya na nditimũrano nene thĩinĩ wa supermarket rĩrĩa araingĩrire ekĩrĩte nguo iria marekĩra. Kũratuĩka atĩ arathire na tuktuk kuma wĩra-inĩ na araingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ supermarket ĩmwe, na rĩrĩa andũ maramuonire mareciririe nĩ mũndũ mũrwaru kana nĩ mũrwaru wa corona virus, na kũrarĩ na nditimũrano na ihenya mũno andũ magĩthara. Ĩno no stigma nayo ĩrĩa ĩho, no ũkarora atĩ twarĩkia kuona mũndũ ũyũ ena corona tũtirenda gũkuhĩrĩria, no mũtũrĩre witũ wa kawaida, Kariũki, tũrathiĩ na njĩra ya kawaida. Ta rĩu he rũgano rwĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation harĩa kũratuĩka atĩ borithi nĩ marekereirie matatũ gũkorwo cikĩkua o ũrĩa ikuaga gatene na kwagarara mĩtaratara yothe ya coronavirus. Njogu, kamũira njoketie kĩũria kĩu, ngwĩciria rĩrĩa nginyire haha ũguo nja hena staff wanyu ũmwe ũkire wĩkĩrĩte nguo cia mũthemba ũcio, na andũ arĩa tuma na hau hau nja nyonire mamba kũhahũka marigwo hihi ka kwĩna mũndũ woka kũgĩrwo gũkũ kana nĩkĩ. But anyway, hena gacenci kararehwo thĩinĩ wa thĩ atĩ mũrimũ ũyũ ndũngĩkorwo wĩ mũru gũkĩra kĩhonia. No rĩrĩ, kũringana na bũrũri wa Kenya na harĩa tumĩte, Njogu wa Njoroge, at least Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha na agatũhengere kamweke ga gwĩcũrania na gũkorwo atĩ nĩ tũgũkorwo na chance ĩngĩ ya gũkorwo tũgĩciria kana nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere na gũtũra. Ndigwĩciria andũ othe interest ciao mũno makĩria, especially thaa ici economy ĩthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene, interest cia andũ Ti gũkorwo atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao, whereas mwena ũyũ ũngĩ no gũkorwo marathiĩ na mbere na kwĩiga thĩinĩ wa risk ya gũkorwo nĩ mekũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Ngwĩciria authorities na nĩ itemi rĩa thirikari gũkorwo atĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩ uphold the national interest, na national interest tondũ ũhoro wa coronavirus nĩ ũhoro wa concern ya national security. Koguo no mũhaka thaa ici guidelines iria iheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo atĩ matatũ okorwo ĩrakuaga andũ 14, thaa ici ĩbataire gũkorwo ĩgĩkua andũ 7, nĩguo o gĩtĩ o gĩtĩ gĩgakoragwo na social distance at least nĩ ũndũ wa protocol icio cia 1.5 meter distance igakorwo ikĩnyitĩrĩrwo, especially ona ũkui wa ndege. Nĩndĩramakire mũno, for example, ndaigua CS Macharia akiuga atĩ Kenya Airways nĩ ĩgũthiĩ hathara gwekĩrwo social distance thĩinĩ wa ndege. Ngwĩciria reke tũkorwo twĩ andũ marabuata mawatho marĩa maigĩtwo, na tũkorwo tũgĩtĩkĩra atĩ twa ũtonga ũyũ wothe Ngai atũhete na maũndũ maya mothe tũrateng'erania namo, mũndũ anyitwo nĩ mũrimũ, arwara, akua, egũtiga indo icio ciothe gũkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Koguo reke twĩmenyerere at least nĩguo tũgĩkinya ona level ĩrĩa mũrimũ ũyũ, situation yao, curve ĩyo ya mũrimũ ũyũ nĩ ĩgũkorwo yathiĩ thĩ, tũkorwo at least nĩ tuoete time, na gũgakorwo hihi kwĩna andũ makoretwo mona vaccine, na gũgakorwo andũ aingĩ matinanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Koguo reke tũ buy time nginya mũthenya ũrĩa vaccine ĩgakorwo ĩkĩoneka. Tũthiĩte kũrora kweherera ndeto ĩno, no tũtanamĩeherera ndĩrenda tũthiĩ karatathi ka 7, ngathĩti ĩno ya People Daily, harĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mathukuru ma private 114 nĩ megũkorwo makĩhingwo nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, ũndũ ũrĩa ũrehetwo nĩ COVID-19. Nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa cukuru cia private thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, Kenya Private Schools Association, akĩaria na ngathĩti ĩno, CEO nĩ wa KPSA, nĩwe Peter Ndoro, nĩ aroigire atĩ macukuru maya matikũhota gũkorwo magĩtiria ndeto ĩno ya kũhingwo kwa mathukuru, na nĩkĩo mathukuru 114 matarĩ na ũndũ ũngĩ no kũhinga, na hau arutwo 39,000 gũkorwo makĩinũka kana makĩaga mathukuru. Rĩu nĩ orĩtie thirikari ĩingĩrĩre na ĩteithĩrĩrie mathukuru maya ma private. O ũndũ ũmwe, mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya ũrĩa ũkoretwo mbĩtĩka-inĩ ya kũhagũrwo, Moses Wetangula, onake nĩ araiguĩkire Kariũki akiuga atĩ thirikari ĩrĩhe arutani arĩa a mathukuru ma private. Ndeto ĩno ũramĩiyũkia atĩa, mũndũ wa Ngai? Wa mbere, twĩna mathukuru megũkinya o 19,000 ma private thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na ũngĩrora especially maingĩ nĩ kuma primary school, na ũngĩrora mũcara wa mwarimũ wa primary school ya private, perhaps kwahota gũkorwo nĩ range ya between ciringi 10,000 na ciringi 17,000. Ũmũthĩ ngũthomaga story hau ngathĩti-inĩ ya mũrutani ũmwe wa thukuru cia private ũrĩa ũrauga ararengeirwo mũcara wake, thaa ici araheo 10% tondũ thukuru cia private citikĩrĩ thĩinĩ wa biacara na itingĩkĩhota kũmũrĩha mũcara wake wothe. E leave kuma mweri wa March. Mũndũ ũcio ena family, mũndũ ũcio ena maũndũ mangĩ abataire kũhingia thĩinĩ wa mũtũrĩre, koguo hagakorwo na maũndũ maritũ mũno harĩ mĩtũrĩre ya arimũ, especially a private. However, kaũndũ karĩa ingĩenda gũ stress mũthenya wa ũmũthĩ, Njogu, thaa ici no mũhaka he mũndũ wĩtagwo Charles Darwin wokire na theory ĩtagwo ya survival for the fittest. Thaa ici ũguo, Njogu, to ũhoro-inĩ wĩgiĩ andũ arĩa matete mawĩra thĩinĩ wa gĩthomo, nĩ andũ arĩa othe mangĩkorwo mahutĩtio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, makorwo magĩkorwo atĩ nĩ mekuoya ũma na reality atĩ arĩa megũ survive thaa ici nĩ arĩa fittest. Thaa ici to mũhaka mũndũ akorwo agĩka maũndũ marĩa akoragwo agĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre. Thaa ici no wambĩrĩrie maũndũ mangĩ marĩa megũgũteithĩrĩria gũ survive through the next phase. Again, harĩ ũhoro ũcio wa mathukuru, bwana Njogu, at least hena kĩũria kĩnene gĩa kana mathukuru nĩ mabataire gũkorwo makĩhingwo nginya next year. Kũringana na niĩ na ngĩrora ona mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ũrĩa makoragwo magĩka, ta rĩu bũrũri wa kũrĩa mwena wa Britain, nĩndĩronire Prime Minister wao Boris Johnson akiuga atĩ reke ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa me irathi ici senior, for example tuge thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya class 8 na kĩrathi gĩa form 4 makorwo magĩtĩkĩrio mathiĩ na mbere na curriculum yao nĩguo meke igerio mahote gũ transition gũthiĩ secondary school, na arĩa mekũhota gũthiĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao at the college level na university level. At least aya angĩ nao handũ ha gũte mwaka ũcio gũkorwo gũgĩkĩrwo cumulatively results iria makoretwo makĩgĩa thĩinĩ wa academic ĩno cionganĩrĩrio, at least nĩguo makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩu kĩngĩ thukuru ciahingũrwo mwaka ũcio ũngĩ tũroka. Kau nĩ kaũndũ reasonable na ngwĩciria experts nĩ maragĩ propose, na gũtirĩ watho wothe Njogu ũkoragwo wandĩkĩtwo ihiga-inĩ atĩ ũgũtũra hau. Mũndũ ũgwĩtwo CS Mangoha, ngwĩciria no mũhaka abataire gũkorwo e very decisive, onokorwo andũ matigũcoka thĩinĩ wa irathi through gũthiĩ atĩ physically. Thaa ici Njogu no tũkorwo tũkĩ launch ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ nĩ gũkorwo na broadband connectivity ya internet thĩinĩ wa counties, na thaa ici counties kwanja ciĩna mbeca imwe nyingĩ mũno. Acio nĩo mabataire gũkorwo makĩ make sure atĩ gĩthomo gĩtinarũgamio nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa coronavirus. Onokorwo tũgũthiĩ thĩinĩ wa e-learning, niĩ ngwĩciria gĩthomo no mũhaka gĩthiĩ na mbere, na at least andũ arĩa mabataire gwĩka igerio ciao cia mũico matigakorwo atĩ mekũnyihĩrio cioneki ciao nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19, no mahote kũregulatwo na meke igerio icio, kana makorwo no korwo megũthomera mũciĩ, mathomere mũciĩ. Ndĩrona ta matete tondũ term ĩno yothe matinathoma first term, matinathoma second term, na rĩu no ũgwati. Ona aciari aingĩ arĩa twaragia nao maugaga mwahingũra wakwa ndakahingũra, reke aikare mũciĩ, reke acererwo mwaka ũcio ũmwe no ngorwo ndĩ nake. Ndĩrona ta ti itherũ kũna kĩng'ũki gĩkĩ to Kenya nĩ kĩkĩte ũguo kũndũ kũngĩ atĩ nĩ gĩtete mwaka, na nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ ciana ici nyingĩ tũtingĩcirũgia cirwo atĩ nĩ ciathiĩ kĩrathi gĩkĩ purposely, tondũ nĩ tũtirenda gũkorwo tũtegũte mwaka ũyũ na tũtware andũ matahĩte kũigana ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathomo. Ngwĩciria nĩ balance ĩho ĩbataire gũkorwo ĩkĩrorwo na njĩra nene mũno, no makĩria especially tondũ at least ministry ya gĩthomo ĩna ũhoti wa kũ make sure atĩ andũ arĩa, for example, me thĩinĩ wa kĩrathi gĩa kanana na kĩrathi gĩa form 4, onokorwo physically matigũkorwo atĩ nĩ megũthiĩ thaa ici kũhingũra thukuru atĩ mathiĩ makorwo magĩthoma, at least no tũkorwo tũkĩ invent ũhoro wĩgiĩ e-learning. Ta rĩu ũngĩrora mabũrũri mangĩ ona haha ũguo, bũrũri ta Rwanda, Rwanda nĩ bũrũri wĩna capacity ĩgũkorwo atĩ no facilitate ũhoro wa arutwo arĩa me kĩrathi gĩa kanana na arĩa me kĩrathi gĩa secondary gũkorwo atĩ ona thaa ici ũguo kũhingĩtwo, o mĩtũrĩre yao ya gũ transition to the next level ndĩgũkorwo ĩkĩhingwo harĩ mathukuru harĩ for example arutwo aya angĩ thĩinĩ wa irathi ici ingĩ. At least thaa ici nĩguo system itũ ya gĩthomo ĩigĩtwo harĩ kĩgeri, na nĩguo tũbataire tũkorwo tũkĩona at least ministry ya gĩthomo nĩ yokĩra na yarehe ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũkorwo atĩ at least manyitanĩra na ministry ya ICT na o gĩcigo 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 gĩa county tũkorwo na connectivity njega. Ũhoro wĩgiĩ laptops thaa ici kwanja nĩguo ũbataire gũkorwo ona ũkĩrevivwo mũno makĩria, na nĩguo tuoe ihinda rĩrĩ tũrareherwo lemon, tũkorwo nĩ tũgũthondeka juice na tũre nayo. Ndakira ndathikĩrĩria ũguo ngaiguĩra tha mwana ũrĩa wĩ Dol Dol kũrĩa Laikipia County, ũrĩa kĩrathi kĩenyewe ndarĩ, aikaraga kũndũ. Ngona connectivity ta ĩngĩkorwo ĩrĩ ona hinya, thitima ndĩrĩ yakinya, takĩũĩ kana nĩ cia solar, no maũndũ ta ũkarora macio. Ũkona kĩroto kĩrĩa Uhuru to marĩ nakĩo kĩa kũheana laptops 2013 na kĩrĩa kĩerĩirwo a Kenya kĩngĩahingire, nĩ ũrona ndeto ĩno ta ĩngĩrĩ hũthũ makĩria na tũtingĩkorwo na crisis 10. Yeah, nĩ at least nĩ tũngĩrĩ na ngwĩciria Kaũndũ keho we karatũhengere opportunity ya gwĩka maũndũ maya hatarĩ na ũritũ mũno. No still Mangoha, Mangoha na nĩ mũndũ waheirwo wĩra etĩkĩtio atĩ nĩ mũndũ ũkũ revolutionize gĩthomo. Thaa ici o ta ũrĩa wauga eh, kũrĩa mwena wa Laikipia kana eh, mwena wothe kũu Marsabit kwĩna thĩna mũnene mũno wa capacity ya gĩthomo gitũ. For example, irathi nĩ ira, irathi nĩ cia nĩ nĩ tũ, tũ, so eh, thaa ici nĩ ihinda rĩa ithuĩ ta bũrũri tũkorwo tũgĩikara thĩ na gwĩcũrania mamwe ma maũndũ maya na ona eh, nĩ tũraheo opportunity ya gwĩcirĩria kana ũũ nĩguo tũkwenda gũthiĩ na mbere. Challenges ici cia coronavirus cigatũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi na, na ika expose weaknesses iria, iria twĩ nacio thĩinĩ wa gĩthomo gitũ, weakness iria twĩ nacio thĩinĩ wa health sector. Koguo reke tuoe opportunity ĩno ta bũrũri tũkorwo atĩ nĩ tũkũ advance a paradigm shift thĩinĩ wa mwĩkĩre witũ wa maũndũ. Aya, reke cia corona nĩ twacitindĩka makĩria, na to ithuĩ tu twacitindĩka, ah, nĩ ciĩkĩrĩirwo mũno mũno ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkĩrora namba ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kwĩyongerera na njĩra nene makĩria tũrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. No reke rĩu tũgarũrũkĩre maũndũ mangĩ marĩa moyaga namba igĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na karatathi ga kerĩ ngathĩti ya People Daily ĩratarĩria atĩ mũtongoria wa ũregani Raila Odinga Mũthenya wa ira nĩ aracemanirie na aruna ake hakuhĩ thutha wa gũkorwo agĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ kuma Dubai kũrĩa arathiĩte thibitarĩ. Raila akinyire na njĩra horeru ĩtarĩ na inegene mũthenya wa Sunday ũtukũ na agĩkinya kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta International Airport kũrĩa oimĩte kũrĩa mwena wa Dubai na private jet kĩndũ thaa inya ĩtigĩtie ndagĩka ikũmi cia ũtukũ. Na kũmwamũkĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege mararĩ amemba a famĩlĩ yake matongoretio nĩ mũtumia wake Aida Odinga, mwarĩ Rosemary, brother Dr. Oburu Oginga, ona ningĩ mũtongoria wa ODM John Mbadi na senator wa Siaya James Orengo, ona ningĩ nĩwe mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa Senate. Gavana wa Mombasa na nĩwe deputy wa kĩama kĩa ODM Hassan Joho na mũmbunge wa Suna East na chief whip wa National Assembly wa minority Junet Mohamed ona ningĩ County Assembly Speaker wa Mombasa Ibrahim Khatri orĩ macio acio mararĩ na Raila marakinyire na Raila kuma Dubai. Joho mathiĩte last week. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ Mbadi nĩ arerire andĩki a mohoro Raila egũkorwo akĩrutĩra wĩra mũciĩ gwake gwake Karen gwa kahinda ka wiki igĩrĩ na no andũ anini marĩthiaga kũmuona nĩ ũndũ wa mĩtaratara ya Covid-19. Nĩ aratanywo gũkorwo akĩamũkĩra riboti ya BBI ĩrĩa thingira wa iregi nĩguo ũkũheana ndĩti na kũratuĩka atĩ riboti ĩno ĩkaneanwo na njĩra ya kĩmĩtambo na njĩra ya kompiuta na nĩ ĩgakorwo ĩhingũrĩtwo kũrĩ mũingĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtambũrũkia atĩ Raila okĩte wiki ĩmwe thutha wa task force ĩrĩa yatongoragio nĩ seneta wa Garissa Yusuf Haji kwanĩrĩra nĩ marĩkĩtie wĩra wao na magĩrĩire gũkorwo makĩneana riboti ĩyo kũrĩ uh, Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. Kariũki, Mheshimiwa Raila Odinga uh, thutha wa thabarĩ ya kũrĩa Dubai nĩ acokete na rĩu BBI nĩ ũkuona Raila nĩ wona BBI ĩrĩa ĩratuĩka nyingĩ nĩ kũrĩ gwĩtiganĩra gatagatĩ ka Jubilee na uh, kĩama kĩa ODM ũhoro-inĩ wĩgiĩ BBI. Ngwĩciria Njogu, mũndũ ũrakoretwo agĩbuata siasa cia Kenya kwa ihinda rĩu Raila Odinga ararĩ bũrũri wa Dubai, nĩ kũrarĩ na itu rĩa ũhoreru mũno na especially maũndũ megiĩ BBI nĩ marambĩte magakorwo mathiĩte thĩinĩ wa thĩ wa carpet. Ngwĩciria nĩ ũronire nginya haro iria irarĩ kuo especially kũrĩa mwena wa National Assembly, mũndũ ũgwĩtwo chairman wa ODM John Mbadi akĩkinya handũ nĩ ekũhĩngĩcana na Amos Kĩmunya ũhoro wĩgiĩ committee ya JLAC na Committee on Delegated Legislation na especially harĩ kũgeria gũ fix committee icio nĩguo report ya BBI yarehwo makorwo makĩmĩhĩtũkia hatarĩ no pingamizi na hatarĩ na andũ arĩa perceived ta megũkorwo makĩbinga report ĩyo. Ngwĩciria ndiũĩ no ngwĩciria Raila akĩrĩ o kũrĩa arĩ nĩ ahotaga cooperate na kũheana instructions. cia ũrĩa maũndũ ma kĩama gĩake kĩa ODM na mũrũgamo wao harĩ discourse ya siasa cia gĩbũrũri ĩbataire gũkorwo ĩgĩtwarwo. Na rĩu gũcoka gwake mũthenya wa Sunday, ndigwĩciria nĩ aingĩrĩte harĩ activities cia o ciothe cia gĩũteti. Mũthenya wa ira nĩ wonire kũrĩa Senate nĩ kũrarĩ na impasse ya ũhoro wa division on revenue, na ma senators a ODM arĩa maumĩte counties iria ciratuĩka nĩ igũte mbeca harĩ formula ĩno njerũ ĩproposetwo, makĩregana mũno na ũhoro ũcio, kaũndũ gatarĩ common kũhanĩka rĩrĩa Raila Odinga arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũgwĩciria hihi gũcoka gwake nĩ gũkorwo gũkĩrehe gũ fasten process ya ripoti ĩno ya BBI number 2 gũkorwo atĩ nĩ ĩkũrekererio. Na ithuothe kwĩna speculations atĩ hena gĩtĩ gĩa president kĩa retainwo. Rĩu icio rĩu nĩ siasa iria ngwĩciria kĩama kĩa ODM kĩ interested nacio, gĩtĩ gĩa prime minister, deputy prime ministers na what are views, maũndũ macio megiĩ deal cia power sharing na maũndũ macio mothe. Na ngwĩciria National Assembly na kĩama kĩa ODM megũkorwo magĩcemania na ripoti ĩyo yarekererio bũrũri wa Kenya ũmĩone, na Raila Odinga gũkorwo atĩ nĩwe mageithanirie na president, nĩo megũkorwo makĩmĩ receive na gũkorwo makĩ advance discussion ĩno thĩinĩ wa bunge, okorwo nĩ referendum ĩgũka kana maũndũ ta macio. Ngwĩciria going forward, kaũndũ gaka ka BBI nĩ karakoretwo kanyitĩte bũrũri ransom kwa ihinda iraihu. Koguo angĩkorwo rĩu gũka gwake nĩguo gũgũtũma ĩrekererio, nĩ ĩrekererio, tũthiĩ na mbere ta Kenyans. Maũndũ marĩa mekũhĩtũkio mahĩtũkio, marĩa mekũregwo maregwo, nĩguo bũrũri ũtige gũkorwo atĩ nĩ ũnyitanĩtio mũno na kohoro gaka ka BBI, nĩguo maũndũ macio mangĩ marĩa me programu-inĩ ya thirikari makorwo magĩthiĩ na mbere. Na njĩra nguhĩ, kĩige tũtige gũtindaga tũkĩrwo BBI nĩ tũramĩtĩkĩra, tũtiramĩtĩkĩra, ĩkarehe. Nĩ wega ndeto ĩno ĩtengemanio mbere ya mũingĩ, nĩgetha mũingĩ naguo ũtue itua rĩa ũrĩa ũrenda na BBI. Ndĩrona mathaa maitũ nĩ matũhanyũkia na njĩra nene makĩria. No Kariũki, ndeto ĩno ya ũgayania mbeca wa Senate na ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily, ndingĩtĩkĩra ume ũtagwetete nĩ a mekũgũagũa, tondũ senators a kũrĩa kumĩte a kũrĩa kũratinio mbeca gũtirĩ andũ aingĩ, no gũtinio mbeca inengerwo icigo iria ciĩna andũ aingĩ, mbeca igĩrwo andũ aya a kũrĩa kũratinio mbeca nĩ marehete thĩna makĩria, na makoiga riboti ĩyo gũtirĩ hĩndĩ ĩkũruta wĩra. Rĩu ona gũkoneka arĩa mekũgũagũa nĩ kũrĩa kũrĩ andũ aingĩ. Ndeto ĩno kũratuĩka rĩu no President Uhuru na Mheshimiwa Raila Odinga magĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩrĩra na njĩra nguhĩ, nĩgetha tũrore nacio mbĩtĩka cia Jubilee tũkĩrĩkia. Wa mbere, ũngĩrora ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na ũrore discussion iria cirarĩ kuo Senate, ngwĩciria hena arguments cia mĩthemba ĩtatũ ciroka haha ũguo, Njogu. Argument number one, andũ arĩa maumĩte thĩinĩ wa mwena ũyũ wa witũ wa Central Kenya marauga no mũhaka formula ĩno njerũ ĩrĩa ĩrehetwo ĩkorwo ĩgĩtuĩka implemented, nĩguo ũingĩ wa andũ ũkoragwo nĩguo ũrĩoyaga gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũrĩ ma counties. Number two, hena argument ya andũ arĩa marate. Nao aya nĩ especially andũ arĩa maumĩte kũrĩa mĩena ya Lamu. Andũ arĩa ũraigua makiuga, ma senators arĩa ũraigua makiuga onokorwo ũhoro ũyũ nĩ ũgũ cost relationship yao na mũtongoria wao wa ODM, for example, tondũ majority nĩ pro ODM, no mũhaka marũĩrĩre interest cia andũ ao. Mũndũ ũgwĩtwo Senator Wambua kuma kũrĩa mwena wa Kitui arathiĩ mũgarũ, for example, wa mũrũgamo wa andũ aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa coalition ya NASA. Mũndũ ũgwĩtwo Senator Madzayo makiuga atĩ o interest yao ya mbere ti kũ advance argument, for example, iria cigũkorwo cikĩiguanĩrwo nĩ president na Raila Odinga. Interest yao nĩ gũ protect mbeca iria county ciao cikoragwo ikĩheo, na gũtigakorwo atĩ nĩ gũkweherio ona gaciringi ona kamwe. Argument ya gatatũ nĩ ya andũ arĩa makĩrĩ na interest cia gĩtĩ gĩa president 2022, for example mwena wa Deputy President William Ruto, ũcio nĩ mwena thaa ici ũraikara neutral, especially harĩ maũndũ maya mogai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, tondũ okorwo nĩ mwena wa population o makĩrĩ ona population nene, okorwo nĩ mwena wa land mass o mena population nene. Koguo mwena ũcio ũgakorwo argument yao nĩ atĩ whichever way ũhoro ũyũ ũgũthiĩ, o gũtirĩ kĩndũ megũkorwo makĩ lose kana megũkorwo makĩ gain, na especially ũkĩrora harĩ gũ protect interest cia 2022. Bottom line harĩ maũndũ maya mothe nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ti expected atĩ stalemate ĩno no ĩkorwo ĩgĩcũvwo nĩ kaũndũ o gothe, na masenators thaa ici nĩguo megũkorwo magĩtuonia true colours ciao. Reke kokorwo nĩ possible, counties mbeca iria makoretwo makĩheo kuma 18, between 18% and 35% cia account iria last audited, reke kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo. For example, tũnyihie expenditure thĩinĩ wa itengo ingĩ iria citonanĩtie improvement na itonanĩtie responsible, itonanĩtie ũtũmĩri mwega wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Mbeca ciongererwo, for example tũkinyie 40%, kaunti icio citigwo na mbeca icio iraheo thaa ici, na ithuĩ arĩa twĩna population nene, kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩongererwo, ithuĩ tuongererwo kũringana na ũingĩ witũ, na nĩguo makorwo magĩ strike balance, matigakorwo nĩ megũkorwo atĩ nĩ mekũ divide bũrũri wa Kenya maita merĩ, tondũ rĩu andũ arĩa makiumĩte mĩena ĩyo mekwambia kuga ithuĩ tũrakorwo tũkĩeherio harĩ maũndũ maya tondũ ithuĩ tũrĩ arĩa minority na kĩ na kĩ. Koguo thĩinĩ wa interest cia kũhakikisha atĩ bũrũri ndũnagayũkanio nĩ maũndũ maya, no mũhaka na andũ arĩa othe mararora ũhoro ũyũ makorwo me very keen atĩ tuongerere share revenue ya makaunti, mbeca iria ciratũmwo kũrĩa makaunti, to make sure ũingĩ nĩ wakorwo ũkĩrorwo, no kaunti iria ciraheo kĩgĩna o kĩrĩa ciraheo thaa ici makorwo magĩikara hau, na kĩndũ gĩgwĩtwo conditional grants cikorwo cikĩongererwo mwena wa andũ arĩa marĩ na ũingĩ. Aya, na ndagĩka 3 reke tũrĩkie na ũhoro wĩgiĩ siasa cia Jubilee. Kũratuĩka ngucanio kĩama-inĩ kĩa Jubilee itirathira kana nĩ igũthiraga ciatĩra thutha, no irathiĩ na mbere na kuongerereka thutha wa Deputy Secretary General Caleb Kositany kwandĩkĩra kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee makĩenda makorwo makĩheo mathabu ma mbeca ma mĩaka 4 mĩthiru. Marũa marĩa andĩkĩire Secretary General nĩwe Raphael Tuju, Kositany nĩaugĩte atĩ arandĩkĩra arandĩka handũ-inĩ ha ambunge 100 ona ningĩ amemba 500 a county assemblies arĩa marĩhaga mbeca icio kũrĩ kĩama kĩa Jubilee. Na ĩno nĩ ĩronekana nĩ ndeto ĩngĩ ĩgũkorwo ĩkĩrehe mbara thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Kariũki. Ngwĩciria reke njokie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme TV harĩ harĩa bũrũri wa Nigeria warĩ mwaka wa 2019, o hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo President Muhammadu Buhari mena Vice President ũgwĩtwo Professor Yemi Osinbajo mathurirwo. Kĩama kĩrĩa kĩamatwarire thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri ũcio gĩtagwo APC kĩarĩ na mathĩna marĩa tũrona thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, na chairman wakĩo ũgwĩtwo Oshimole arũgamire akĩũria hihi kambĩ ici cierĩ iria tũrona cikĩrehe harĩ, for example, mwena wa president na mwena wa vice president, ciothe ciarĩ na interest ya kĩoneki kĩrĩa twaigĩrĩire tũkĩambĩrĩria ũhoro wa gũ campaign atĩ nĩ tũgwĩkĩra maũndũ tofauti tofauti kũrĩ andũ a Nigeria. Vice President mũndũ ũgwĩtwo Yemi Osinbajo, tondũ nĩ egũkorwo akĩrũgama thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2023, we na andũ arĩa mamũcapotaga maugire atĩ kĩama kĩa APC no mũhaka hĩndĩ ciothe maũndũ marĩa kĩreka gĩkoragwo nĩ kĩra uphold promises iria makorirwo makĩhengerana magĩka campaign gũcagũrwo rita rĩa kerĩ. Na gũgĩgĩũka maũndũ maingĩ, mũndũ ũgwĩtwo Vice President Yemi Osinbajo Agĩbutwo harĩ committee ya Economic Advisory kũrĩ President na wĩra ũcio ũkĩhengerwo mũndũ ũngĩ atekwĩrwo. Gũgĩcoka arata ake magĩbutwo, for example ũrĩa warĩ mũnene wa public relations office yake, aingĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩa Senate arĩa masponsĩtwo nĩ kĩama kĩu magĩte privileges ta iria tũrona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na hau ũguo gatagatĩ andũ arĩa makuhĩrĩirie President Buhari moyaga advantage ĩyo kũ make sure atĩ nĩ makorwo magĩtindĩka mũndũ gwĩtwo Yemi Osinbajo nĩguo, for example, makorwo nĩ mekũ uphold interest ciao wenyewe, makorwo makĩeherera kĩoneki kĩrĩa president na vice president wake makoretwo makĩhe Kenya. Ũguo nĩguo, for example, tũrona thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, na ngwĩciria Caleb Kositany eta rĩu outsider akĩrĩ ona ihaki o ta ũrĩa mũmemba wothe wa Jubilee akĩhetwo hinya wa gĩgatiba gũkorwo akĩũria ciũria ta icio, na especially tondũ capping ya ũtũmĩri wa kĩgĩna gĩa kĩama harĩ kũrani secretariat, to hau rĩu nĩho hena key points. Secretariat nĩ ta commission ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrani kĩama, ĩrĩa ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Raphael Tuju na andũ arĩa rĩu makĩrutaga wĩra kĩama kĩu o mũthenya o mũthenya, arĩa marokaga kũu, acio nĩo maratuĩka matũmĩrĩte more than 30% ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho gũkorwo atĩ nĩ megũtũmĩra mbeca icio kũrani kĩama kĩa Jubilee. Na any member wa kĩama o gĩothe, kana nĩ Wiper kana nĩ kĩama kĩa ODM, no ahote gũkorwo akĩandĩkĩra kĩama eta bona fide member kũria ciũria ta icio. Na ngwĩciria going forward nĩ gũkorwo na nditimũrano nene kũringana na ũrĩa maũndũ tũrona magĩthiĩ na mbere. Na haha nĩho Njogu ũkĩiguaga athũngũ makiugaga atĩ it is going to be survival for the fittest, tondũ rĩu ndĩrona rĩu nĩ haro ya Kositany arenda gũcoka ningĩ kuoya kĩama, nake mũndũ ũgwĩtwo mũnene wake ũgwĩtwo Raphael Tuju nĩ akorwo akĩregana kĩama kĩu. No factors iria ika influence kana, for example, mũndũ ũgwĩtwo Kositany na mũndũ ũgwĩtwo Tuju nĩ magakorwo at least mũthenya ũmwe magĩũka na maiguane na maũndũ mathiĩ na mbere, nĩ mũthenya ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩgacoka harĩ ideology ĩrĩa ya mbere, nationalism, na kũ make sure atĩ, for example, ũhoro wĩgiĩ Big Four agenda no akorwo ũkĩ advance na maũndũ megiĩ kũhakikisha atĩ nĩ ma improve human condition ya andũ a Kenya ta kĩama kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ gĩakorwo gĩkĩkinyanĩra. Na maririkane wakana mũno nĩ wĩtunyaga nyama. Mahota gũkorwo marĩ o mbara-inĩ ũngĩ oke ahĩtũkĩte o ta ũrĩa itĩ cia kamĩtĩ ya mbunge irathire. ODM nĩyo ĩracikenera kahinda-inĩ gaka. Wambũgũ, nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gũka na kwaranĩria na ithuĩ. Tiga nĩ mathaa matuhanyũkia, nĩ njũĩ nĩ tũngĩarangia maingĩ. Uga ũhoro tu tũkĩehera. Nĩ ndakena mũno gũkorwo thĩinĩ wa Kameme TV, na ngwĩciria harĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa marakorwo makĩhanĩka, tũgathoma maũndũ maingĩ mũno. For example, nĩ kũrakorirwo na gĩthurano kũrĩa bũrũri wa Malawi, bwana Njogu, na Africa ng'ima ĩrakĩona ũrĩa kũrathire. Hena mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe mũkenya o wothe kuma opposition, mũkenya wa kawaida na kũ na kũ, ena kĩroto gĩa atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ bũrũri twaheirwo nĩ Ngai na nĩ tuwendete na no mũhaka ũgacenjia. Na going forward, reke tũrĩmĩre kĩrĩa njĩtaga progressive and transformative politics. Ngĩrĩkia njuge uge waugirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Winston Churchill atĩ reke mũthenya ũmwe njiarwa na njiarwa iria igoka cirore wĩra ũrĩa twarutire rĩrĩa twarĩ thĩ ĩno, na nĩ ikauga citigũkua ngoro na citigũte mwĩhoko, mekũrũgama na kĩhoto na ũma me thĩinĩ wa bũrũri ũmwe thĩ wa Ngai na mendaine. Asante sana. Thank you, thank you, Kariuki wa Ngũnjiri, asante sana. Ũkage kaingĩ nĩgetha tũkarĩrĩria marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Wangeci wa Kariuki nĩwe ũrarũmĩrĩra, ikara o mĩtambo-inĩ ya Kameme TV.